Mbere ritho rĩakwa rĩambire gũthũka rĩmwe ndĩ mũnini. Ngĩrwo nĩ baba nyitĩrĩre mbũri ĩnyitwo nĩ thenge. Twĩ harĩa nja tũgĩota mwaki ũrĩa mbũri ũrĩa athuri makagia mwaki. Mbũri nyitĩte rũhĩa oro ũguo rĩ, na guoko gũkũ kũnyitĩte kanua rwathatha rĩ, yarũgire na igũrũ ĩgĩtheca ritho rĩmwe. Ũũi. Rĩagĩthũka rĩ, rĩratũraga ona ritho rĩmwe. Ona mbara yothe yarũo ndĩ ona ritho rĩmwe. Rĩrĩ rĩngĩ rĩagĩcoka gũthũka, uhuru ũka kũheanwo, sherehe ciakinya atĩ gũka gũtangathwo. Mũikarĩre wake ti mwega, arabu nyũmba ĩno ũguo ũraigua nĩ ĩraingĩria tĩri, thaa ici kũngiura, maĩ ma mbere kana nyũmba, nyũmba ĩno nĩ kuga ĩkagwa mwena ũmwe na ĩkagwa mwena ũrĩa akomaga. Nĩguo mũthũku mũno. Ndĩrarona rĩu the same same house ndona noyo ndona mũirĩtu wake akomaga. Na ũndũ ũrĩa ndona guka nĩwe ũrerugĩra, na ndona nake mũtumia wake ta arugage, hena riko rĩngĩ rĩ nja itaramenya rĩrĩ nĩ rĩa wanji. Nĩrĩo arugagĩra. Naigua nginya nginya kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ ti mũndũ ũgũgĩthũkũmĩra. Ciana ciake ti andũ mena ũhoti wa gũkorwo no mahote gũkĩmũnyitĩrĩra akĩrĩe. At least we nĩ ũrona ũritũ ũrĩa wĩho no thĩna ũrĩa wĩho kana bata ũrĩa wĩho wa kũrũgama na guka. Tiga nĩ ta hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩrĩ mũrwaru, no arakiuga tondũ mũndũ no arakĩmũneaga iria ageka atĩa, agakĩnja agagĩcamũra. No nĩ ndekire kana macio mothe harĩa atindaga niĩ ndanjĩra ndatindaga. Ta kĩnjĩre mĩaka 18 mũndũ ũtũrĩte nake na nĩ ũrĩa mũndũ mũtumia wake atigaga mũthuri wake atigaga wĩra akamũtangĩkĩra we ndakĩrĩ ũguo rĩ, ingĩgĩka atĩa? Na nguo nowe wĩhũragĩra? Ndĩrora nguo no niĩ. Na ndĩcihũraga maita maingĩ nĩ tiga nĩ rĩu mwĩrĩ ũrathũkĩra. Mwaka mũthiru na ũyũ ndĩcihũrĩte ininĩte mĩeri ĩnana njuragia oro hau igũrũ na tiga ngoragwo itarĩ wa nguo ĩmwe, ngoragwo ndĩ handũ horu mũno.